Kaunti ya Meru nĩ ĩmwe iria irĩ gatũ ũrĩithia-inĩ wa ng'ombe cia iria. Ngumo ĩno nĩyo ĩtũmaga aingĩ a arĩmi mekĩre kĩyo ũrĩithia-inĩ wa mahiũ na makahota kũhingia mabataro mao ene na ma famĩlĩ ciao. Ũrĩithia-inĩ kũrĩ arĩa mahetwo mawĩra ma mĩgũnda ma gũtuĩra, gũkama na mawĩra mangĩ. Ona kũhana ũguo ũrĩithia wa mahiũ ndwagaga mathĩna, ta rĩu kũingĩha kwa iria thoko-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa maugĩte ũratũma baida ĩrĩa yumanaga na iria ĩnyihe. Kenya yonthe ũteo gutuka mweria Kenya yonthe twatega nkathiti tukuona uria maria ekuthaya nami twathikiri tukua prices uria uria ciinamite. Baka irio at a very high cost na utikio na utikio kuona in return koguo atukuinya county government ni karente guru itegere imake sure irio biria bigutonya ndene ya county yetu ni irio bi biega na ni irio bi na standard egutumika na irio biomba gutethia ng'ombe. Tukwenda kuona thirikari ikijukia atua Nairobi at the national level, itukwenda kuona mbere ma thirikari igikira sheria cio protect dairy sector nene Kenya. Thirikari ni ejane mbeca igure iria riu excess in the market ena tumbo safeguard urimi wetu wa iria. Arĩmi aya marenda ũrĩmi wa ng'ombe cia iria ũkuo na ũritũ amu nĩ wandĩkĩte andũ aingĩ mawĩra na kũhota kũrũgamĩrĩra nyũmba ciao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi.